Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Nilikuja na suti siku ya micro mkaniambia imeshona na material ya kiti nikio moji karagira. Na nitwacokereria wega mwiroreri. Oh yes. Na Steve aragitwira ni akoragwo na hidden talent. Ona gwikaga tizi na guitar dona ni ukurigo G-Clef nikio nyuma na gakapo gakahetago gakiria gatiuna. Ka guitar ugetha G-Clef mwena wa semi quiver. Na riu tondu wi keyboard ni uragituonia tune ya gwika atia. Keyboard I am the key master. Gorigithiria rwimbo ruriko. Ninyite mwana mpeli gekira Justin Bieber back tune. Akotheni arajetha no ndire thimu nigo ndimo makie. Haja. No nigie rwa Gikuyu TV. Gwekire tune riko. Haya, oirio kwenda iria wi comfortable nayo twende kazi. Rwimbo rwa gorigithia mwiriri witũ CD ekuhe o mothe ndiraina rukirugagwo ni gathe wa Jeremy na KRM na producer koguo ngenda CD icio twetie tutigwagwaga titagoko kumagwo. Ni kwenda backup yakwa? Ni kuria doria ndiugite ni ngwikira utanjirite sawa sawa. Ngai teithagia ciana ikareka cikambarario citikane yambararie uthamakine waku. Dokine kario maundu maya. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ Ngai. Ateithagia mambesto na gateithia gathe, agateithia KRM Ngai witũ nĩ Ngai. Steve Kĩgonyi wa Shosho nake nĩ ateithĩkĩte, ũngĩmwĩhoka wega onawe nĩ agũgũteithia. Asa atiga kuneana kwe jeshi. Kenyoneka niwe maundu maya. Haya hihinya ringi. Ha. Weine o hanini gibungo kimwe. Heka ndurenda go test haya. One song. Haya gibungo kimwe. Mwana mbeli mayaye, mwana mbeli mayaye ko, mwana mbeli mushikulira. Asha, itakikwirite otige. Heka ndurenda go test. Ria muthia. Usijaribu Yesu na sigara baridi. Haya. Totigire. One, two, three, chamora. Cha. How ni hogoda go test na ndakiona ukiri chonjo. Shakorire washo mugoda. Thank you. No kiria wageneria. Ndukanyanike mani. Eke tu ngonike tondu ni watoinira wega na wakiambiriria wega na keyboard. No rwimbo rwakiingira ngoro-ini. Ndariganirwo nigu. Wariganirwo ni keyboard wambia kuhura makofi. Ndewa na muciarire mam. Tikwenda gwakwa. It is not my wedding, ti wedi wakwa. The son of grandmother. Na nitwagicokereria o wega guku ni gwa Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu tabarira ni ya haha kwa haha Saturday weekend edition mugithi tugutwarithagia kuma thainya oginyagia thaa kenda tigukiuga gathe wa Jeri ni ehera mwakiona Steve mwena uyu Asha no ginya tugikorwo tugithie na mbere nake no mbere ndaya nitwende gwikorwo tukimenya sweet bestos aitu muragikorwo mukiuga atia mwena wa Gikuyu Television official page mwena wa MC Rosemary Kari KRM Duchess mwena wa Steve Njogu Kĩgonyi wa Shosho Kĩgonyi the pianist hata wamepita huko kwa Gathe Wanjeri Kĩgonyi the pianist the pianist washejia nyingi Asha the pianist part time sawa manager wa Gathe Wanjeri part time bado tugwetweka ginya PA na uyo kimu manager bia we ni ahara na gwito gwe kirumi mundu arekiraga thuti waikara na thuti wa thuti iyo ni undu usicheze bas na ndero andu magirirwo ni mahinda kuria Malindi Malindi andu ni maguthukire Yudo wa Farmhold Ventures Limited. Wow. Wamefika huko wamewasili. Walia na shiko Jeri kana ginya timu ya Kahura. Mathiete yothe. Wow. Oh yes, Malindi. No hena team matwarirwo kuri ogwo Matu. Okay. Na Matu town no tudirikania mwiroreri 50 by 100. Kuna project ya 150,000, 160, 170, 180. Uginyagia 190,000 na no gwikorwo ukirihira cash warihira cash ugagikorwo ukiheo discount ya 10,000 shillings na nyingi wakinya kwa uge uhoro yo wigwite na MC Rosemary Kari na Steve Jogu
no wikoro ukiheo discount wa Farmhold Ventures Limited. Mena project igi mwena wa Ruiru East na ni mwa Limu Farm. Kuna kwa 50 by 100 tishirigi ngiri magana matandatu tu. Urihire deposit ya ngiri magana meri agikorwo ndukwenda gukorwo ukirihira ciothe. Ni uhetwo rutha ru. No ririkane icio ingi ukuriha kahora kahora mwaka umwe. Koguo ni uguikorwo ukihota ku manage besha ciaku ugatwara tunini no gikore ni wagikorwo ukirikia besha ciaku. Ririkana kundu guku ni gukurite ni kurathi na mbere gugikorwo gugikura kwina mai farafara ciekuo ugiteri thibitari thitima ni ati ni kundu gukurite na kuragithi na mbere gugikorwo gugikura. Koguo no wega ukiguthuke haria Ruiru Town nyumba itagwo Doctors Plaza na ni second floor woni handu harigitwo Farmhold Ventures Limited. Ukiririkanaga wega ta wega ni makoragwo website ya Farmhold Ventures Limited www.com kegugere hau Facebook kegugere hau www tauga hau ati ni makoragwo website rafu juge website wako huko ni www.farmholdventureslimited.com aja ni wekiraga kiria Kangoroti. Thank you. Nikuona ni afyo ona Facebook the matire kuo. Meginya Facebook ni andu yani maraka chamuna likainini na inene. Oh yes. Handu hothe ogeragera ukamakora ku. Oh yes. Na no hurire shiko thimu kugerera 0700670220. Yona kana Jerry ni namba yake 0700667922. Haya, tumenyithia horo wa Malindi. Malindi reka ihane ta mundu wa keyboard ria maikara ndari kiribo ru thiaga inangai ati athiaga ina wega mwethe-ini wa mwathani negetha muikarage gwa Gikuyu TV ni guhitukana ria tatu kahura Jerry na Shiko na Martin wa Farmhold Ventures ni amume na maundu kuria Malindi na Malindi kuratwika uginena ngiri gibao 20,000 only ni booking fee ya mugoda waku korora eka kana 100 by 100 kana 80 by 100 kana 50 by 100 kirio kwenda ngiri ci 21 yana ri itiratarota ate accommodation ta guthi gutubira na thogwa Italiano tagia kuria na gia kunywa ginya gucoka na SGR icio ni igurutwo besha-ini ciaku cia mugoda ni kuria mukondo gwetagwo Marereni kare ni 25 minutes drive off Malindi town kuria ni North Coast kuria andu mathiaga makahurwo bica makamakia jeshi macoka Nairobi na kondo ku mugondo kondo ku ndira ni Marereni na mena AK1 mena 100 by 100 na mena 50 by 100 na bei cia maraugire kava mage thuti wa besha uteithike ni magathukuma nawe kahora wamenya indeed mena migoda miega na kuma haginya Malindi it is not a joke ukugera Voi uhoro tufisha na SGR ugo keke wakinya kuri ugicoka ugakorwa agura mugoda 1 acre ne ngiri magana mene ma 50 gathe wa Jerry ne joy hau niho arathakira na jeshi yake na management AK mwene 250,000 mugoda mwega take 100 by 100 ukenderio ngiri 80 na 50 by 100 nama mo Kenya urendorera ne ngiri 45 ugisave 300 per day for 5 months wina kia na kondo kou kare ni gwake kwina developmental kwina industries irathie na mbere aria mariaga irio ikaigwa itire mucamo gekira cumbe cancelled me haria mariganetie na Farmhold Ventures koguo cumbe wathi uria wina mucamo wi hakuhi nawe wagura kia na kondo kou ni kwega kwina ready title deeds wagura kia ni freehold ate mugoda wagura whatever you wanna do with it in Malindi you're given permission no aketo cottage kana relaxing home andu mauma guku magukagwa ukamarehia ugaka handu haku thiaga gucera chini ya maji na migondo kwina thitima no githeri koguo maundu macio mothe makoretwo maroretwo wega na manama migondo in good dimensions niwe yetereire umothe ni kuri andu mathie Malindi na the next session gucia ni kuo tukugwanie nawe round 2 na gathetwe na timu nene muno irathie mapeste koguo ndugatigo ni mwago uyu teri ndubuthaga wegerekie handu na ni ukaririkanaga Farmhold Ventures Limited guiding you to own gagikiona vayo chuti nigetha mundu gwitwo gathe Wanjeri mugithi master agicokererie ni athondekete register ya Facebook na ni andu aingi muno andu 63 ni maidio ri urari hahaira plus mwatigana ni turathire nake date ni haku ye dire kou anyway kagore ke ngoro gitamburukia gagikiona mundu ugwitwo
Vayo Chuti, thank you so much. Michael Muraya, Triple M, Frank Disho, Shiko Kenya, the one and only admin, asante sana. Mudogo ito Cecil Wageshi, Mugewa All Karao, Mudogo ito Shiko wa Meja, Derrick Mwash, Triza Frank, Yule Mpole wa Ige Kero, Magi Ke Rafu, Mudogo ito Willy wa Munyo, Vero Getonga, Sarafina Lexi Mama Yo, Mudogo ito Yuni Mutahi, Daniel Jamuhuri, Bernard, Su Mariga, Mashawa Lanet, Devi Davis, na Devi Davis, Makroko Mahana inenaka the. By the way, copyright yes. Wanaka brothers Jiama nimeagire gwiko thuthuria ngagikiona mundu ugito Patrick Muturi, Lynette Wanyoike, Nancy Njoroge, ana mundu gwito Joseph Kirito, Samido DJ Serious, Kagenyi Mali Marsidi Nyambuz, mundu ugwito Mwas wa Magi Kirago Geshiri Kamura, Benson Maina, na mundu gwito Shiroras Kangara wa Kariuki, JJ Transformer, Shiko Wasabasaba, Geshiri Kamura, Betty Mwangi, Maureen Gura, Mbote Mines, Msoka Mam, Lilian Wajeri, to number 41. Anagure mokete, natumane regi. Natueginya 60 kedo. Sawa, mudogo ito Lilian Wanjeri, Jemuga Togo, Msoka Mam, Jeff Melodies, Caris Babake Chris, Wero Paul, Verogi Tonga, Jerry Wanyamete, Paul Wawe, Pauline Wanjiro, Peter Kemani, Magiwa Ruel, Muduweto Estagakuru, Lucy, Mudhoni Mwangi, Jakid David kutoka Pangani, Edwin Dimarito, Dimarito, na Muduweto Kamautaiga, Monenemo Rastatez, Recha Vijikim, Disam, Kalusi, JC, Shege, Glosha, Nelea P. End of the show. Keep the comments following. Alafu wamesema tusalimie dadi wao sana, anaitwa The Wanjeri. Wow. Oh yes. Wow. Takaba nakasaplano tamugithi. Wow. Yurahi had time. Anijuga wow. Wow. Wacha kupacha. Wow. Hembo do ha uraga tiriri. Yes. Hello Steve, show iko sete sana, salimia Gathe wa Manyau na our queen Ducheza. Tumesalimika. Gathe atuthakire angihota ihitia ria mbiarwa Mamiruri. Bless up sana. Arafu rori atiriri. Yes. Ati kia 45 really now? Yeah. 45,000 only. Only. Oh yes. Ona my brother kuri Ruiru Greens mena chairman waku aroria ene mamigode ko kana tima. Kogwo kwena genuine title deeds kogwo tumuti mothe gucamania na Rufus na chairman wa Ruiru Greens kuria mwina tonyoba twanyu. Etha icia ne joyo naruta wira Mombasa niyo Malindi. When I'm talking about Malindi team niyo migode agri 45, it is not easy. So this one is genuine, it's true. Doge kwa Facebook. Ona gwendaga ni tugucokereria orowega. Okay. Na tugucokereria riu na Gathe Wanjeri. Ona to tugugithie na mbere gugikorwo tugitamburukia ndomiriri. Na eroreri aitu ni tumerire rwimbo ruria mendete muno. Skiza twawapatia hapa. Na hena namba igicisho-ini gia TV 07 22 53 70 Yeah. 75. Umuyo ina mutwe. Itonga namba cio nyitagwo uguo to no turie mbeca ciake tuma haha. 22 Of course 0722 Yes. 53 70 ndahena nia 75. Ni sawa? Wesawa. 0722537075. Muthuri ucio roka haha ri. Yes. Hari andu metetie nyimbo ciake personal. Icio ni akumurigithiria kakara na mugithi mwega muno. Oh yes. Kindly onokorwo we mundu wa gifungo gi convert gitweke kindu kinini. Mundu ni ehotete kiemucie na kiemuhuko na gaka. But when you appreciate talent o aheana gift yaku niho iraga Ngai no rikae muthenya ucio twari studio na Gathe Wanjeri akina mathaa matano tukemuhura thigino. Ngai wakwa jokia ringi. Niguo. No twario kugaga mundu no akorwo kanyumba kanini omothe rucio ananeherio wero wa Ngai. Charismatic kameimba akasema Ngai gutire thome ata atoe no urie uruo muthi no rucio rwaku no. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Twagikorwo tugicokereria o wega Steve Njogu. Yeah. Tuko hapa mumuhumu mugithi master. Mugithi master maundu make magikorwo makirorwo. Ego. Thank you so much. Yes. Wa Manyau. Kabisa. Thank you. Meow. Yes. Now due to public demand, Steve. Yes, in a private location. Oh yes. Rwimbo ruru rwa Mwene Nyaga. Yes.
ni ruo ndirona andu aingi ni tukumoritie mekwenda ole mara ikoro makigweta nyingi no nyende uturirikanie skiza tune ya mwene nyaga mashabiki ahurani ta wa meteni omwe wa metebe ndi muwe muno gathambo kada hambari gani hambari gani jeshi yako PS mwena an jeshi yothe ya wayakiwe kuria ikaraga mwena wa kare ni wayakiwe branch jeshi ya Roysambu akisami Riboro rogirigithio handu tutuma tuoya maselfie twikora tuete maselfie tugasomanira yani ni ihoya irikiru nawe ukirikiria makiria thank you amaitu he mundu aite skiza kodo na mundu etagwo millionaire nake ni kugite ni arenda kaundu kau Mr and Mrs millionaire mwenyewe meme tabaini na tukamashokeria gatho skiza kodi ya riboro etagwo mwene nyagari mundu ni kakigo skiza wandika kigo skiza ugacoka ugekira kodi ya 7611209 tuthio kahora ugathio haria thimu-ini ya kwandikaga message ugekira kiugo skiza ukandika that is kiugo skiza uga space ugekira 7611209 ugacoka ugatuma kwi 811 811 na mundu ngienda uskize ngi yothe ri namba wi hau gicicio-ini ri ya 0722537075 no ndumire kiugo skiza ningumutumira ciothe ekire karia kwenda alright ona niho easy makiria magikorwo maki-utilize namba yo ni ya maundu maingi no muno makiria ni makiwira ona he mundu anjira atiriri ati ndiye sure ati celeb aingi mahorero thimu kana message maticokagia anjira njurie gatheka ni wa muherego ucio ni njokagia ciakwa ciothe na mashabiki makwa ni aira ona Facebook Instagram kodo wothe diso ni njokagia ciothe na ndirakurira we TikTok na TikTok Ako TikTok. Uyu muthee ude aramenya maundu macio. TikTok. Ujajua. Wacha. Negereti hanini no. Agadire hiyo ni akufundithia gwikara mitambo-ini ya social media. Igakuhura cengai. Mani. Thank you. Nake ni muthuri ungi hawe tagwo chairman wa kuria Ruiru Greens. Mena my brother tagwo Tumuti Jogu. Great. Na roga me kuna Shiro wa Gatune from Australia. Etere gwikira skiza tune yo thaicia makejeshi. Great. Meko makiai. Mwena nego ndiake na hena mundu etagwo Ng'ang'a wa Njeri ni amugeithia muno muthuri gwitagwo Jeffrey Ruiru wa Salama Lads nake ni amugeithia muno ndona mundu gwitagwo etagwo Shiro David arauga ati agutumire ngeithi na ngadu nakinyia Princess Shiro na niguo makugwetire mama Shiro nake mundu gwitagwo Janet Jeff ni akugeithio nake tena madam ungi araria kaundu kangihutia ngoro yakwa ngakena etagwo Kitboro arauga ati haria Emmy Wines Lumumba Drive Emmy Wines Lumumba Drive Emmy Wines we goko ni kwa bishofu Emmy sanitizers yo Emmy sanitizers ara Lumumba te tukigerera hau gwori no tuone kile tunginyua etagwo Kitboro koguo aikoro hiwi na kiria fomu ni nyingi tondu mirema no yo barabara ya mirema ni KI no nginya tukugera hau Emmy Wines hara Lumumba Drive au tukiona tugika na heka getagwo George wa GDL iki fiu Irene Gituro Anita wote wako hapo tukimatamburaga ndiona wena andu mena mabiacara mabeste makupaso no tange koguo kindly ukamatoma gokomago kama marketing ya products yao nikoyo ndiragwa gwa products na kina migunda na property na kiri goko wego wetawe ni ana he management ona kareno akure tondu atoire goko ni ukona macokio ona ni nguka ni rwanyota school ni nguka guko nanie ngira thondekithie na hena kande gitagwo Dr. Gathenge nake ena Eddie Nail Spa ko akire kwa tura nona andu araicio turarugururie niguo muraruguririe riwe haria Nail Spa haria bypass haria hadetagwo Kamakis hau Quick Mart ni ri Eddie Nail Spa ni eguka cia kwathondekagira mathondeke mundu wa twastie kuhana maguru na maundu mangi maingi citagwo acrylics hegistagwo stick on atia nona ndio cioi stick on friend mama imekufikisha hapo brother human hair Acha tutigothio uguo turathi human hair ici marigata ari ngari rauma thiteji ni gwithwa gucio goyo mwithwa serious sawa tugicokererie rwimbo-ini thengi muno makiria ni gwikorwo wicagurire Gikuyu TV mugithi master ndani ya nyumba take us through the Wanjui family and Beth from USA thank you muthuri o mumone on the side na beneo oguraiga kiria thigino tafadhali by the way hau ni mago sanitize na ithuĩ getha makĩrũgame na kanitha team njetere uyu ajere ni mweka manene because of what he's doing right here na thank you muno munene witu karibu sana Wanjeri wa karaoke anapenda huo wimbo Wanjeri Gasheria ni gakogeithia agithika muno kasara
nĩ ũndũ wa gũtuma baby amenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene Kisi nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana Githĩ mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ Gĩkũyũ oigire Atũire ngomaga ngari-inĩ bendirumu ndiramĩonaga Ciana ciakwa igĩthiĩ cukuru cingĩithagie moningi ndandi na imagine tigano maina oyang'iraini tũronanire akĩndeithia gũkiria giza ndethetie njeria rĩora ndani ithe nĩ ng'ang'ana 99 ngũracĩrie Ikio nguoya mbũri 40 ndacĩrie ciari matũrathime Oi mũndũ wa Joy wa milionea mheshimiwa Kioko Ashirio Idea milionea Mr. Mrs. Millionaire Atũire ĩresa tifungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Yũragio marayamu manamo anga nĩ makũrekereria ndaimagine tigano njogu wa Gĩkũyũ tũronanire akĩndeithia gũkiria mbirũ ndetetie andũ twĩkĩrabu My Aunt Grace Wekora Eldoret Shosho wa Naikuru Nduĩrĩirwo satifungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Yũragio marayamu manamo anga nĩ makũrekereria ndaimagine tigano karĩ rũcimĩrĩ tonanire akĩndeithia gũkiria giza ndetetie Wambũira ndani nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 40 ndacĩrie ciari matũrathime Henry Kibe Alicia baby Jerry wa Uchi thank you so much Shiko Kasmol Kagood Kasmol Salemeka Anna Moshiri ukiwa pale Kimbo Always tuned in Asante Lucy Korea Keno Karusi Madege the MC Thank you Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ wa gũtuma baby Namenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene Kisi nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana Githĩ mũndũ no akũrĩre riko ti niĩ nĩ Gĩkũyũ oigire Atũire ngomaga ngari-inĩ bendirumu ndiramĩonaga Ciana ciakwa igĩthiĩ cukuru cingĩithagie moningi ndandi ndaimagine tigano maina oyang'iraini tũronanire akĩndeithia gũkiria giza ndetetie Wambũira ndani nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 40 ndacĩrie ciari matũrathime maitũ Sweet Pistols Shem Mwangi wa Hariha on time bypass Bishop Owero So cute I see you Wawero welcome Jacente Rita Simon de Santos Martin Farm Hall Ventures Limited Uko kwa mitambo thegio Alright Ireza na satifungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra Yũragio marayamu manamo anga nĩ makũrekereria ndaimagine tigano njogu wa Gĩkũyũ tũronanire akĩndeithia gũkiria mbirũ ndetetie andũ Nairamu nĩkĩo nguoya mbũri 99 ngũracĩrie nĩkĩo nguoya mbũri 40 wewe Nice.
ngoima mũrango-inĩ karĩega na gũcothereria ngona nĩ gũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendo ũgĩka atĩa koma thayũ mwendo wakwa ikwenda gwakwa koma thayũ mwendo wakwa ikwenda gwakwa yaku ndimige yaku enanie naregearia nayo niroria gũgakĩarĩ mwendo ũtukũ nĩ mũru oma thayũ mwendo wakwa ikwenda gwakwa oma thayũ mwendo wakwa ikwenda gwakwa dirisha-inĩ yaku koroko hoteka mwendo ũtukũ tuĩke mũthenya ũi yũke ngũhĩmbĩrie mwendo enagĩria kayo oma thayũ mwendo wakwa ikwenda gwakwa oma thayũ mwendo wakwa ikwenda gwakwa oma thayũ mwendo wakwa tikwenda gwakwa irio que va con el cuando ahí irio que va wewe aigua marinho sam ella mugenge na cañamo muchachos y mwendo ahí irio que va cuando iregire mwendo ahí irio que va cuando iregire y mwendo ahí naona ndejite terodea mwendo ahí wewe ay guardo chama ya papachi chiro haga todo me haría que toca eso que le lagoe Yerumagera mondo no moriria Nike mogwe ochuko Sokagio na nduma No gasokeria o haria okira Sege waigua urunenie Uyeorage Maisha ni mako ango ikarore angwenda Wanchokaro ngusaidi ngwete Saitani Otire kundu kunene okuira Wanchokaro ngusaidi ngwete Waigua wate mwehera mbere ya rũhiũ Icegĩatũiria njambagia athi ũrĩa ndĩ kĩũmbani ndamenya thayũ wakwa ndiwona mathagĩra riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo reke
Nĩgethe thayũ itaneyũraga Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Maisha nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda Wachoka no mũcithi ngwĩte Saitani Gũtirĩ kũndũ kũnene kũira Wachoka no mũcithi ngwĩte Waigua wate mwehera mbere ya rũhiũ Kamuhenia wandigana moi Nowe watomire shiro wandige na githie No atomoe wathie manongo kuraga Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Maisha nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda Wachoka no mũcithi ngwĩte Saitani Gũtirĩ kũndũ kũnene kũira Wachoka no mũcithi ngwĩte Saitani Waigua wate mwehera mbere ya rũhiũ Mũndũ nĩikare maica make ũrĩa kwenda Nĩwe amoi wega rĩo wiki Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrahĩtĩria Thiĩ na mbere gwĩka ũrĩa kwenda Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Maisha nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda Wachoka no mũcithi ngwĩte Saitani Gũtirĩ kũndũ kũnene kũira Wachoka no mũcithi ngwĩte Saitani Waigua wate mwehera Cererwo kanitha Mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona Mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra Mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona Mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩna kĩoneki Pasita Salete nyonia Ole waku Watũĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ Orago thaka waku kĩuche Gereciara Kĩeyũria mwarĩ waku Angĩkorwo ahana atĩa Nĩkĩo ũraga kichana Ngai na kanitha gwaku Nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Ngũkũhe mbeca bandae ndigacererwo kanitha Mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona Mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra Mũndũ wa bata mũno ndirenda gũthiĩ kuona Mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩna kĩoneki Rosemary Kari Pasita Salete nyonia Mwarĩ waku Watũĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ Orago thaka waku kĩuchia Gereciara Kĩeyũria mwarĩ waku Angĩkorwo ahana atĩa Nĩkĩo ũraga kichana Ngai na kanitha gwaku Nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa Mũgũrũ kinyende mwarĩ gwache kũnyenda Tũtũraga twaragia WhatsApp na imĩrũ
ire itari ndona no mbica yake no ti thĩna ĩna karanci ũthaka waku mami wao ũragacũragia koimarana nĩyo kĩngenya ĩha wega na wega ndũkangane mbere ya ciriko nyonia mwore waku watwĩrira kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ ndora ũthaka waku kĩhunjia kĩraciara gĩũria mwarĩ waku ingĩkorwo hana atĩa nĩkĩo ũraga gita na Ngai na kanitha waku ndĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu tuĩke mũthoni wa Jackie White Amen Keitagĩria Samburu Igathe wa Njeri gĩtongoria kwa egũkwo kiumia ugaga tharani nĩwendete mĩtugo yakwa nokera ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩna ũma ndũngĩkiria ikie mwarĩ waku nokera ayuthi othe matũkie mĩtugo yakwa nĩkĩo ndĩna ũma ndũngĩkiria ikie mwarĩ waku Pasita saredia nyonia mwale waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ ndora ũthaka waku kĩhunjia kĩraciara gĩũrie mwale waku ingĩkorwo hana atĩa nĩkĩo ũraga gita na Ngai na kanitha waku ndĩ mũcirika wĩharĩirie Iwe mwalimu muthenya waku no kavika Iwe mwalimu muthenya waku no kavika Tola toengea Inovanile nela me waniwekea Inovanile nela me waniwekea Inakuongela tola tumautawe baka Inakuongela tola tumautawe baka Ikukuge nange kudesa niwe moyo Ini kwedo
Katimba. Katimba ni kweli ngoza gani tambia siaku. Wakatimba ni kweli ngoza gani tambia siaku. Onakotwika we mwanake we akili ndogo. Onakotwika we mwanake we akili ndogo. Uwelewa kuni ukenga nawe mundo wa bata. Uwelewa kuni ukenga nawe mundo wa bata. Ili magondu makuma mwemekele kani. Ili magondu makuma mwemekele kani. Dio nawe ndia wakatimba we mana. Dio nawe ndia wakatimba we mana. Onina kouma wakatimba pumbavu. Onina kouma wakatimba pumbavu. Kachibane chao kana neko zonga mazomo. Wakachibane chao kana neko koza mazomo. No ningeli hata koma ni wa milioni sawa. No ningeli hata koma ni wa milioni sawa. Shaniboni kwa wazome sekondari nende. Shaniboni kwa wazome sekondari nende. Akili ya kukombie ndugu kene konywa waki. Akili ya kukombie ndugu kene konywa waki. Dio nawe dia wakachimba imana. Dio nawe dia wakachimba imana. Nodina kouma wakachimba pumbavu. Nodina kouma wakachimba pumbavu. Unajua kukatika kikamba. Kikamba lazima utingizie maguu. Neko ina na haba. No mpaka utingizie maguu, na utingizie kitimba. Kitimba ikapa ndo hitetie kugara goko thutha. Afadhali na alafu waite kebo. Utingizie maguu, na utingizie kitimba, na utingizie roundi. Roundi. Ona kitimba kuma kokolo nginya ngobia no bau. No ba. Atingizie kitimba wakitingizie roundi. Ukakinda afuno ikaba makiaria wigwa kigo kimwe ya fata kana makigatheria munene fulani na kubera tebele ukathe wanjeli to abie nda bondo ndaile because of Kalonzo wigwa uwe tondu riri asi no hari kiwara uga we nduranyita wanyita maritwa no igwa manegenete maritie na hinya ngatuma ririkane ndabia because of ndaile choba ndathio gutathio muthe ucio chali tingilu wigwa kigo kia mwico yeke ndikwaria nieke ukirete ki rekejerie kiria ndiraithiria na ni wagithio ni Deliza Mbithi Deliza Mbithi igathe wa cherry agithia u Eke ndimuthomere message mwagaithio inyuere tondu arakiuga sasa mama hope you're doing good munakaa poa sana tuned in say hi to Steve and Mugithi Master hapo. Oh yes Mary Deliza Mbithi. Mbithi. Unajua Mbithi kuna kikamba Mbithi nilitoa kikamba. Kwa hivyo amebambika sana na hiyo wimbo. Amesikia akasikia sasa kwa nyumbani. Angunda. Yes. Sasa amesalimika sana. Ndio kuna difference ya Mbithi na Kamithi. Yule kikamba na Gikuyu dialect sorry. Amemithi. Sawa. Mary Size akakiuga geithia dadi na Wamanyau na wanicheze mwari wa Pastor Part 2 inakuja kukuja nito ina rwimbo part 2 nito ina part 2 ya my sister witagwo Regina Jane ainete kuria akoro kuria kagwine tune by the way na family yake thank you tukumainira tukiria guku asante sana nake Joy wa Mrs Millionaire akakiuga ati cia Catholic tafadhali na niguo twetereire cia kuria great oh yes nagire ni mundu itagwo Njiro Gathogo shima make ni mu aruga mena kanyambu na waboi mathi kuona migunda kuria na nyukie na mauga iyo mukwiranagira na bado muthi na mbere kumairira nigetha na mathie nginya ku tondu marenda migunda na Simon Santos ni akugeithia tumesalimika wengi Alice na Kachura ni mamugeithia muno George wa Kaba wageithia Kachura ndoke kuria Kayole Njeri wa Gatanga ni wengi sana asanteni yes Simon Santos twathiaga karaoke ndagiainire rwimbo rungi
otigarwa gathe wa je aina garuriku he ciothe akabagetia wakua ni wora wakua ni wora ni tugaikaranga ukaigua kari njikirira kiumbani aija mena kande kitagwo Juthubu Gatungi bas na weche kiumbani ndio rahutia niguo ndirahutia kiumbani wewe ni wamete handu ana java cia kuona riri ni ho ndiraikira ngwiciria hende yo mwari karaoke ndare bururi wa nja kio itara I cannot coordinate this conversation yeah driver wala turauga sorry, yeah? We are saying when you were outside, definitely we were inside. Nevertheless. All right. Regardless. Yes. Yeah. Ora kwenda kukunetere show ino ne thiete muno nona ha twi streaming live nona 964 comments na 128 shares. Ni ngai mona witu. Ni andu marathi mai support Gikuyu TV live Facebook no turi. Page ya gathe wa Njeri original Facebook umelike no miforo. Ucoke utire kukugigwo the Instagram, Twitter, TikTok no gathe wa Njeri. Kundu na namba ikirio hau kaundu kari okienda. Kama ukaini nako kari ogo karauga ati niko ndani. Kama ukaini gatikina uru kari hau. Na karauga rubona kwa kahaririirie dio ni ruika ni weru ni gutwira. Na Njagua no Njagua takumagatha kwa Njagua kokole Kimbo. Njagua nake ako ndani sana. Akasema gotea Kare na Steve. Tumegoteka. Yes. Sawa kakiona nturero tombe tuikirie no ona manager wa guku Makombe Pilot akenetie muno niwe thengi muno Makombe muno makiria muthuri ucio ni muhoi na ni mwendi ngai na ni arugaga the way to a man's heart is through his stomach onyitiranio na irio na ngai ni atege mwenda mwiko kwa Gikuyu ni oro wa ma Anita Shikwa Njoki na kuona sana tugikirie no ni turacokereria ikereka ria muthia koguo ihinda riri ni ndirona cia Catholic ona ingĩ nyingĩ hau ma surprise ma surprise tutarejea karibu sana streaming live karaitwo hau ndiona kinya mwiritu invisible well represented tuko ndani wa Maitha na Judy Mena Ahilda Mambo safi sana yes Banis kwa mafuta Ngai mwega we mutangiri waita mwamukiri magongo na madoiro Kayore pere tutingihotwo nithu mwene nyaga twakuhoya ituhoyaga wendani na gitio na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakuhoya kulikira Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ thina atiga ciana ciake atithagie kũnene agatiga indo cia nyũmba gũrĩte na thina atiga ciana ciake atithagie kũnene ndinagũkĩnjambio kiuga ũrĩa ndĩ kĩũmbani mũtumia ũcio wakoro nĩmwega ingĩkũhewe ndũngĩnina mũthenya ũmwe teitete wakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa ndũngĩnina mũthenya ũmwe teitete wakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa Ukirora mwĩrĩ wakwa wĩyũrĩte irema cia gũthecwo na tũhiũ nĩ mamo cioreta mwega ciana ciakwa gũtirĩ kiugo citangĩgwĩta irumi iria maiguaga ngĩrumwo nĩ nyina irumi iria maiguaga ngĩrumwo nĩ nyina ndindagũkĩnjambio kiugaga ũrĩa ndĩ kĩũmbani mũtumia ũcio wakoro nĩ mwega ingĩkũhewe ndũngĩnina mũthenya ũmwe teitĩtio gakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa ndũngĩnina mũthenya ũmwe teitĩtio gakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa Tonga mĩingĩ atarĩ na thayũ atarĩ na wendo niĩ njugaga ũcio nĩ ũrimũ ona kaba kuo nĩ nduthi wĩna gĩkeno andũ kuo nĩ thiĩ tũkĩgirĩkaga andũ kuo nĩ thiĩ tũkĩgirĩkaga ndindagũkĩnjambio kiugaga ũrĩa ndĩ kĩũmbani
ũcio wakworone wega ingĩkũhewe ndũngĩnina mũthenya ũmũteithĩte ũgakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa ndũngĩnina mũthenya ũmũteithĩte ũgakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa no igua Steve Njogu mũtumia ũcio wonaga we ũngĩkona mũndũrũme umĩte gwake agathiĩ atũkuo kwĩpambagia kĩaragĩria agatiga indo cia nyũmba agũrĩte na thĩna na agatiga ciana ciake ateithagie kũnene agatiga indo cia nyũmba agũrĩte na thĩna na agatiga ciana ciake ateithagie kũnene thina ũkĩnjambia ũkiugaga ũrĩa ndĩ kĩũmbani mũtumia ũcio wakorwo na indo ingĩkũhewe ndũngĩnina mũthenya ũmũteithĩte ũgakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na thĩna wa gwakwa ndũngĩnina mũthenya ũmũteithĩte ũgakua niĩ njũĩ thĩna wakwa na no waigua Doris Geithĩria Rendia na Sege na George na Mama T Salam Wakonora Doris Itironete kairĩtu kega kanini gagakomborera nyũmba githĩta gwatu othe na gakaigĩra kawĩra na mwĩhoko gagatuĩka mama yakwa githĩta gwatu othe gagatuĩka mama yakwa githĩta gwatu othe gũkanyona waku rĩngĩ wa gwatu othe ũndeithia matigia maitonga wa gwatu othe irĩ mũthĩni wa wendo wa gwatu othe wewe ũrũrie kairĩtu rĩu nĩ ihinda rĩaku wewe ũrũrie rĩu wĩna mega rĩũrĩre ndakũrutire gĩcagi ũtoyo na maguta rĩu amenya gwĩthamba atĩ wĩcirĩ queen atĩ ũkũrũgama ũkanuma mbere ya sponsor barĩ citwatĩrĩ ngĩgu na kĩnda gwatu othe barĩ citwatĩrĩ ngĩgu na kĩnda gwatu othe ũkanyona waku rĩngĩ agwatu othe ũndeithia matigia maitonga agwatu othe irĩ mũthĩni wa wendo agwatu othe wewe ũrũrie kairĩtu rĩu nĩ ihinda rĩaku wewe ũrũrie rĩu wĩna metha rĩũrĩre oigua Eunice Njoki Freddy K irindo nĩtigĩrĩte mũtũrĩre-inĩ wa mbere mũno nĩ thĩna wa kerĩ mũcinga gatatũ mũka wa mũndũ na mũkori ũcangiri na kana nĩkuo njera tondũ gũtirĩ aiki na wanjeri ndangĩnina kiumbe atarĩ mũiki gũkanyona waku rĩngĩ agwatu othe ũndeithia matigia maitonga agwatu othe irĩ mũthĩni wa wendo agwatu othe wewe ũrũrie kairĩtu rĩu nĩ ihinda rĩaku wewe ũrũrie rĩu wĩna mega rĩũrĩre wewe andino nitiga kũndĩa kĩongo kiumia kĩroko nĩngũkũhe mbeca baadaye tigacererwo kanitha mũndũ wa bata mũno nĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio njetagĩrĩra mũndũ wa bata mũno nĩrenda gũthiĩ kuona mĩaka ĩrĩ ndũraga kanitha ũcio ndĩna kĩoneki pasita sarĩndie nyonie nyonia mwarĩ waku watwĩrire kiumia gĩthiru atĩ nĩegũkomũthĩ rora gũthaka waku kĩhutia kĩrĩa cirara kĩũria mwarĩ waku angĩkorwo atantia nĩkĩohũraga gita na ngaina kanitha gwaku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũroni wa nĩkĩohũraga gita na ngaina kanitha gwaku nĩ mũcirika wĩharĩrie rĩu nduĩke mũthoni wa
murega tumukumia Yesu Kristo unene wa Yesu roka Ngai ni mwega hindi ciothe ni gukinyite kahinda kangi turenda kurikira ndagika igiri gucoke mithaini ini special request nyimbo cia Gatoreki by the way tukurira efu o uguo tondu kwina mundu rauga ati ine rwa Gatoreki na no wandike icio tutigetie hau tuine request ciothe ciothe ina namba yakwa by the way ora tuthire na mbere kuga ndu wa gusanitize ndu wa guthomera ngita ndu wa maundu macio mangi ni 0722 537075 namba ya gathe wa Njeri 0722 537075 hau no tutumire request no tume skiza ko ni kwenda sanitizer u support hau uguo tutigakinyote na kuhuta so ke no jire maundu ma music school na maundu macio mangi mothe tuthie Joe wa milioni ai muthakire cigana ona cia kuria gwitu ni hane mucie twetagirira guthie na tutingihota kuingira njuhu tutakuite miti itu ya kwambirwo na thutha turumire muonokia Yesu ndiaracho Yesu tumurumire na tuambe twirege na tukue mutarafa uguo ni mundu othe ukwenda kuonokia muoyo wake niaute ni undu wa Mwathani ndingehute ni undu uguo ni mundu othe ukwenda kuonokia moyo wake niaute ni undu wa Mwathani ndingehute ni undu wa injili Ngai atũmire mwana wake gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene rũu Ngai atũmire mwana wake oragwo nĩ rwendo rũnene rwendo runene ma Ngai atũmire na gĩtũiga gũkũ thĩ nĩ rwendo runene ta cokerai nĩ rwendo na manĩruo nĩ rwendo nĩ rwendo runene ma Ngai atũmire na gĩtũiga gũkũ thĩ nĩ rwendo Mũkristo wĩyũrie kana we nĩ wĩhokete mĩgambo ya Yesu atarĩ na mathangania oyai itherũ nĩ mũkũheo mathai-inĩ mũkuo ringaringai mĩrango nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩguo Yesu aratũria na karĩ wĩyũrie kana we nĩ wĩhokete mĩgambo ya Yesu atarĩ na mathangania oyai itherũ nĩ mũkũheo mathai-inĩ mũkuo ringaringai mĩrango nĩ mũkũhingũrĩrwo mwanake ũrie Ngai wĩrirĩria ũkũgonyoraga ta mĩtarakwa ya Lebanon noguo kũrũngara ina njogu ũrie Ngai wĩrirĩria ũkũgonyoraga Steve ta mĩtarakwa ya Lebanon noguo kũrũngara nake Ngai nĩ mũrũngarũ ekwenda ndwarũngarũ nayo thĩ nĩ mĩgarũ no kĩo twaonyokire na woka kũrĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya Lebanon noguo kũrũngara na woka kũrĩ Ngai na wĩtĩkĩre ũrĩ mũgonyoku ta mĩtarakwa ya Lebanon noguo kũrũngara no
Ninasadiki kwa Mungu moja. Ninasadiki. Ye Baba yetu mwenyezi. Ninasadiki. Nazaliwa naye bikira. Ninasadiki. Akakamia duniani. Ninasadiki. Nasadiki. Nasadiki. Ninasadiki. Nasadiki. Nasadiki. Ninasadiki. Nimeruke ya thira. Yai kuhonokirwo guku. Hey. Yes. Twambĩrĩirie na rumba. Twathiĩ. Nĩ ũrĩ wathiĩ Mount Longonot? No twathiĩ. Wanjagĩria harĩa thĩ mũkĩheo maĩ harĩa nĩ tour guide rĩ. Mwanjagia kahora mũkauga ai mlima ndapanda. Mũkanjia kũruta roko magũrũ. Gekĩra tũrabao handigi. Mwakinya gatagatĩ mũkahũma. Mwathiũrũka Caldera, karĩ nĩ njũĩ Caldera nĩ kĩ? Yes. Caldera nĩ harĩa igũrũ harĩa volcanic mountain era pete. Harĩa igũrũ. Mwanjia gũthiĩ ũnogaga. Ũkĩra mũndũ Ngai babe nivurute mkono I owe you. Ũkona mũndũ agũtiga agathiĩ. No kande no handũ eno gegĩthiĩ rĩ ĩrambatĩra na energy ĩngĩ more energized. Ndĩgũ energy ũkĩte piũ. Mũcio gĩkũyũ ngũciria karĩ no akũrĩ kwĩ roho. Roho ũcio ndũikũrũka nĩ kwega piũ twakena. Na ngakĩmenya CEO mwenyewe Bishop Jeremiah Waweru. Amesadiki. Wa Church of the Lord Christians. Ona kere. Anasadiki tu. Tunasadiki pamoja. Ona my sister tako Regina Jane. Mwiru wake Njuguna. Ona hata yeye anasema amesadiki. No menya nginya my mom emitambo-ini akorwo kuria Muranga Kimathi Gaturi na we hau natwana hena kana getagwo Tiera kagetagwo T na Miri na Mwangi ni aingi me hau TV-ini magisandiki. Niguo. Mathiete gucera kuria gicagi na twakimakinyiria ngeithi. No geithio ni andu a Eldoret othe. Ndageithika muno. Na my sister tagwo Ramon arauga we umuhotago na broka irete. Thank you. Uga Ramon tu indo. Rageithika muno. Ramon ni ku ni akuhe namba. Thaka na namba yo kwanja niguo tugutambure na riri. Acheze kieye. Ni heka ile tukarauga getagwo Flo kena birthday gaku watu onoko ne akurekia verse iyo auge tu happy birthday Flo. All right. Ni kwa outro ni kautre ni kurekia turari no agithio ni kit aba bikine out ona ke hau mitambo-ini ni ingi pio mayurite ku marauga no gukena no gusadiki twine kare tuko happy birthday na ne wega Ngai tumwendete muno Simon Santos Damona ni Sijoki Sonia mayurite kuno tujauma na tu icio ne emoji cia kũragara kare ni Jesse Sonia na tunya na manga Waboy Davis na kino soma soti areka ndamona kuothe nduĩkire anomo Kenya ndaikia moko hau tikirikia kurikia tumwendete muno timu gathe wa Jerry na matusapotaga. God bless you so much. You happy birthday ya Flo aria othe maciarĩtwo mweri ũgĩthiĩ kwĩhanda mũico waguo happy birthday to them. Kwa TV show ino nene ya Karen na Steve tumeni happy birthday ithuothe na nyinyi mũkũinai happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Florence, happy birthday to you. Wow. Gasherian kanaiwa hiyo kwaya iko sawa. Jina tu ndio mmebakisha. Tugithondeke ritwa hii. Tukumenya tukumita. Ona urahurira. Yes, wata kwa Johi. Wajohi wakuriana. Yes, thank you. Na Junior wa Githogoro akiri gukwa gakiuga wa gathe Wanjeri ako tops tu sana na Sakim pianist onake akiri o ndani kabisa. Adunia iki. No ni ngienda ciugo cia muthia. Na nitwakena muno ni gwitikira ona kwinyihia mathaa mau matano ugatiga maundu maku maingi wina thukuru waku maundu maku maingi muci waku yakeire ona kaingĩ ndĩciria ũhakagwo makeup ũgathagara kuma wĩke mũndũ kĩhana ũguo ti ũguo hana kĩrĩa tiwana Ngai so ciĩgo ciakwa cia mũcio mũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ gũtũhe kanya kana gũtũmenyera maũndũ macio makoretwo kuona kwaritũha wakĩrĩ nĩ gũcokeria inyuĩ nĩ kũnjĩta Gĩkũyũ TV Kari Steve na management ciothe gũtũhe chance ya gukaha mundu akegarika uguo na ni Ngai amurathime cino ni guthikora muno kwa hinya wa Ngai na arathime wira moko manyu mothe wagatatu ni mafans mako mara manyendete muno mari maro maganaga the wa Jerry ki support ya bia ki views ki anything one okadasi yako na everything else na ara maraika pages yakwa ciothe Ngai amurathime tumwendete muno inyu muikara hau toina nitumwendete muno muri andu abata ndio ndukikiuga tiga ucokeria ngatho
kwĩ mwene nyaga makiri na marathime na ona kande na ndigi kya kiuga kiuga oh yes nĩ ndĩrenda ke akitwaririe wa mamiao wa manyau onake no muini gũkũ mbĩa nĩ cio cia kuona tire mbĩa ona ĩmwe gũtirĩ mbĩa. Okay, ni ndo andũ arĩa matanjũĩ njĩtagwo wa manyau ni nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũru kwĩra mũndũ nĩ mũthaka ta ngoma nĩ mũtongu ta ngoma na ũngĩnyenda no follow kĩrĩa Facebook njĩtagwo wa manyau pianist na no ngeithie andũ erĩ oye ngeithie Naomi wa Sirius ngeithie Karathe wa Sirius ngeithie Mato ngeithie Deno ngeithie mũndũ wĩtwo Joji wa GDL na ngeithie group yako ya WhatsApp nimendete muno ndacokia ngatho muno team wa manyau asante sana na gakihoka ni makigeithika ona ithu Steve gakiona tutire na maundu maingi twacuthiriria studio mwena uria ungi ndirona Sun Park Mkenya mena DJ Sizzla magakihariria na tafarira ya gwifuruja magifuruja na nyimbo cia oyoyo na Sun Park nyonaga enake ria ina mask ya black kana njuwe ni kwenjera kwa kwejo ni mundu fulani kina uthio private tago manywele ocho agekira swimming erago we toka utoe sweater oh yes ona mahinda brother wecho atembe kinyozi akejona ngiri no takukenda kaire ne njure kuingiha basi batiga kihinge oh yes na tutana umira turirikanie mwiroreri uhoro wa Farmhold Ventures Limited ni kambuni ya Edia Amigunda na nio marugamirire tafarira ino ya haha kwa haha na tugakihoka ati andu aria magikorirwo makiguthuka kuria Malindi angĩ nĩ matwarirwo Matu Town ona angĩ magĩkorwo magĩthiĩ Ruiru East project ya Mwalimu Farm no wega ũgĩkorwo ũgĩthiĩ harĩa Ruiru Town Doctors Plaza second floor kũgethanĩra na Cooperative Bank na nĩgetha ũgĩkore Shiko Jerry Martin ona kana Vincent ũhoro makĩria matigũgĩkorwo magĩkũmenyithia kũgerera 0700670220 0700 22670 ona kana namba ya Jerry na neo 0700667922 0700667922 oh yes na tukamumenyithia ati ona aria toinagira birthday na keke reke ngwire andu marathi makagura share maka invest gatheni uyu guo wakatigo Nairobi ukigurira andu nyama gya kunywa oka ndakurushia kakitu we keke no after 5 years ukora maraita tiri haoja nimejire kioro na magaka kioro todo they invested when you are together with them agikora ataku ananiega we niwe wa gatano koguo do something Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Tuambie kwa heri. Maklasmate makwa mothe nda mamugeithia. Kumbe no wathomire ndetagwo Sospita Kimani. Ni rugamirire. Ndathomire Kimathi Primary Secondary Kenyatta University. Ni mamugeithio the mitambo-ini. Tutigithii gutwikaga twikite. Utanarigithia reke tumeria. Yes. Tumeria alafu tumutige. Kana ona turaumeria hamwe. Hamwe. Yes. Good. Nani de Steve Jogu Kingonyi wa Shosho ganyi hamwe no gamurutira ngofia o handu hothe ni ati mutorana na ithu every day Monday to Friday. Saturday muka make it very colorful to mukoragwo hau mathaa matano. Thank you. Mwathani amuhandire mbembe ndaganu muone gakurekia mboco aria tutanagweta andu othe Eldoret na Ikuru Jomo Kenyatta faraci othe geragera na aratakwo nginya maguru na nduthi mwathani amurathime amweke maundu menene na mega. Nini Steve Jogu Kingonyi wa Shosho mo Cristiano mwendi Ngai gathenge kania. Until next time, God bless you. God bless our country Kenya. Kama kawaida tugagicemania muthenya ungi wa Monday ni sherekia kuihanda thaa kenda oginyagia thaa 11 ni ndimwendete na niho ndimwiraga atiriri Ngai wa muoyo amurathimage amwende amutongie ona nyingi atuike wa gukorwo akimutirira githiri akenete Geto MC Rosemary Kare KRM Duchess wa haha kwa haha gatho ni kuri inywe ngumana ugoci ni kuri mwathani show ino ni ukumikora YouTube channel yakwa badai MC Rosemary Kare KRM Duchess Ngai mwega we mutsangiri waita Gikuyu TV Morori wa Mugikuyu.